nĩ mbica iria igathĩkĩtwo ciingĩrĩro-inĩ cia thoko ya marigiti ikĩririkania onjoria gũkũ ciĩgiĩ mathiko ma Benedict maingĩ. Mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 37 gĩkuũ kĩrĩa kĩrerĩkana gĩacũngĩrĩirio nĩ abitha ũmwe wa borithi kuma ceceni ya Railways mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũrerĩkana mũthigari ũcio ũrĩa ũretwo John wa Werũ Njũgũna arathire maingĩ Juma tarĩki 11 kiumia gĩkĩ thutha wa kũgĩa ngucanio ya mĩario thutha wa kũmwĩtia ihaki rĩa ciringi 400 no akĩmũnengera ciringi 200 akĩmwĩkũĩra gũkorwo akuĩte bangi. Mũborithi arĩ mũrĩu gũkinya haha nĩguo mũborithi ngiahataga gũkuhutia mũgogoteni ũcio na biribiri nĩguo mũborithi anjĩrire tegeria kũhutia mũgogoteni ũcio na ikũhũra rithathi nipelekea hii mũgogoteni station ama nikupiga risasi niĩ ngiuma gatagatĩ ka mũgogoteni mĩrigo igũrũ wa mũgogoteni ngiuma gatagatĩ ka mũgogoteni maingĩ akĩmũgucia hau akĩmũria sasa shida ni nini sasa mzigo ni yangu hata ukitaka tumwage yote hapo uone kama ni pangi ama ni nini tutamwaga sema hapana nataka 500 alianza na 500 maingĩ akasema mimi niko na 200 mongereire atĩ thutha wa ngucanio ĩyo mũthigari ũcio atuire itua rĩa kũratha maingĩ thutha wa kũmũnengera ciringi 200 handũ ha ciringi 400 marĩa etĩtie. Ikaikaranga ũguo nĩguo augire teke ndĩmuonie mũcinga ũrĩa ũrutaga wĩra nĩkĩciria aracuti igũrũ acutire maingĩ abira agĩkoko unaona kama hii ni toy kucokia ũguo rĩ yakorire maingĩ hari mwena ũyũ unaona maingĩ aikarĩte ũguo arorete barani maingĩ rĩu nĩ akirire yamũkorire maingĩ ngiona ni tarĩ move igũrũ Kenya njia yake njira kamũkũri tukĩthonga ithu. Mũtumia wa maingĩ arauga mũthuri wake ararĩ mũndũ mũhoreri na gĩko kĩa mũborithi ũcio kĩmũtigĩte na mũrigo wa gũtarĩria ciana ciao ithatũ ũrĩa ithe oragirwo nĩ mũborithi atarĩ na mahĩtia handũ ha obitha ũcio gũkorwo akĩmũrangĩra kumana na ũgwati. Niko na yeye watoto 3. Sasa ile kitu ilinitokea maingĩ tulikuwa nimeongea na yeye kitu jioni nikimuuliza pesa ya watoto akaniambia ataniletea maingĩ thaa ici mwana wake nĩ hĩndĩ arekire class 8 nĩ mũtumia mũnini nĩ mamũtua wa ndigwa ciana January rĩ mwana wake nĩ arajoini form 1 January skora ena ciana ingĩ this is a young family atigwo na ciana nini tũngĩhoya ona thirikari ĩgĩtũrora matuteithĩrie mũtumia ũyũ. Koretwo na insecurity haha itu thigari nĩ ikoretwo ikĩhangaica andũ akwa biacara nĩ tũrehoya tuheo security ĩrĩa yagĩrĩire. Kũringana na riboti ĩrĩa ikinyĩire Inooro TV mũborithi ũcio ararutaga wĩra ceceni ya borithi ya Railways na rĩu nĩ anyitĩtwo na akahingĩrwo ceceni ya borithi ya Central. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.